Very nice. Karibu sana muthikiriria na mwiroreri nigetha tunyitanire thini wa tabarira ya Betika iharo-ini rucini rwega angihoka ukiri mumenyerere kuma ririgana o Friday oro iri ingi. Karibu sana nigetha tukinyitanire hamwe na aruna akwa mundu gwitwo team manager Njoroge wa Githinja kore twari haha rucini ruothe na captain Festus Elango tuoka twina ciondo ciebe baine gutigirira maundu mothe makiri mega na gutigirira ndunatigwo na henwa no amenya maria mothe marathire na mbere thini wa thi cia mathako guku bururi-ini oro ndumwe na nja wa bururi. No tukiambaga gukimenya uria mundu kiume yake kiragikorirwo kihana mbere ya tugithite na mbere gutigagikorwo hakiri na mundu ukiri na ihoru na tutirakimenya. Karibu sana mundu. Nabe ujuria nie. Nabe ujuria ihoru. Niere. Wala mundu ira na ihoru. Nie Saturday mweri date wa mweri wa 5 ri. Nderoragira mubira wa Champions League final na ni ndonete nginya kwina maandamano guku yani andu mena icora taria tuthia aria Catholic hinde ya njira ya maandamano ni icora maandamano ni masi ya nitagwo icora ria andu maigaga atiri ni woko uria kwina difference ya celebration icora ri mari na icora mbere na thutha wa mubira no ru icora ria mbere ria mubira ri ria nginya kuga atiriri ithuĩ twita Arsenal ni turahota gikombe gia Champions League twitagwo Champions of Europe niguo no ngucanio guthira ri inegene rigithira ukihorera riu tura focus na World Cup ni ugo niguo kimia kwa kirahanaga kimathako riu tura focus na World Cup haya kiumia giaku mundu gutofesa ni kiumia giakwa kianjirie gitari kiega tondu I think turadorakare fiu turagerigo nikibashabiki ona before jokete mubira ri I think neguga on Sunday ni twateire shabiki wa kibindi giki witagwo David Ragui wa kule Nyandarua I know him tumwitaga coaches na shabiki weroragira kibindi giki muno ona ni atumaga SMS rimwe tukaga guthoma ni undu wa mahinda na I think agathikwo muthenya wa Jumaine kuria kwao Gibibiri so tutume ndumiriri cia macakaya kuri family na arata na tukiuge ahuruke uhoro na Ngai omiririe family yake na arata ake. The other thing is tugioka riu hau ha mubira I think ona mungienda turakari ithu tutingiraka tondu timuikare muno muri arakari tungira arakarire Githinja iko ni tungirarikirie season iyo utengereti ikombe inyokaga kumona nginya na kimwe so mwenda turakare tutirarakara twaigua uru mwena uyu ri tukarora mwena uyu ungi tukaririkana ni turorete gikombe kia ligi so wiki yangu haijakuwa mbaya ona mwenda turakare tutirarakara ithu ngugeithie message imwe ya tondu muthe tu YouTube live ambia captain I'm very sorry for all the banters I handed him for Arsenal fans apology accepted to hear my apologies na nitampea gado etako Gideon Maina wage asante sana apology accepted but again bantare ni imekaga ligi kagia muno na nikio ndirenda riri personally I want Manchester United yukire nigetha tondu Manchester United ni ri shabiki aingi na Arsenal ni ri mashabiki maingi gukira City koyaga ligi na mashabiki ni maigana ni meri na ndegwa atiriri mafans ma Manchester United na mafans ma Arsenal ni magacabira Nyayo Stadium Saturday ndikano igwete uguo ndiraigwete mundu uri kira kiwa gika akianirira ndienda kumuhe free marketing ni arute wira wake na kuu no gwabangwo ngucanio iyo ri no ndaiguire gugitarwa andu aria agwiciria arata mundu ucio riu ithu tutiratarwo riu kana ithu turi anyite ogeni no ni ngathi kugiriria aria magakoma magithakira Arsenal katugire kire tuharirie muthe turanjiriria na volleyball tire volleyball ikinyite ha yarume ni volleyball yarume ikuria mucini wa Kampala kure bururi-ini wa Uganda ni gicigo gia Africa ni korwo igayanitwo thini wa zone mugwanja cia icigo cia guthaka muthako wa volleyball ni tukoragwo no horo wa North Africa tugakorwo na Central Africa West Africa kanene muno ikagayanio maita meri West Africa cikoro ci zone igiri na ni tukoragwo neno itu yetagwo East na North East irakuruhania mabũrũri ma East Africa na ikamba togo igathi Ethiopia na ikoya bũrũri wa Misri na tuna ginya bũrũri wa Rwanda tukigagirio Misri hau nike gwe nditu ni tuonagirwo Misri igitwaragwo North iri ruyo no need East North East zone ya gatano hena ya gatandatu ya Central Africa na hena Southern na kwena mwena wa Indian Ocean kana kure gicua-ini gukire gwo rugucanio irathi na mbere thini wa muci wa Kampala na igibangitwo kuringana na uria murugamo wa timu ici ihana thini wa gitaru kia Africa agikonyo mwe ranki njega mutiregira thini wa ici ni qualifiers cia gwetha tigiti wa Betika cia Africa cia Championship cia Africa mweri-ini wa kanana kure bũrũri-ini wa DR Congo na turakihoka murimu
kĩng'ũki kĩa Ebola nĩ gakorwo gĩthiĩrĩrĩkĩire ũndũ ngucanio cigakorwo igĩthiĩ na mbere koguo rĩu kũrĩa ngucanio cia qualifiers tũrĩ na mabũrũri Rwanda na Egypt matirĩ kuo tondũ nĩ maqualifyĩte yani ithuĩ wafalme thutha wa Egypt na Rwanda nĩ ũndũ wa gũkorwo na ranking njega thĩinĩ wa Africa koguo rĩu gũkũ twĩna mũndũ gwĩtwo twĩ ithuĩ Kenya twĩna Burundi twĩna South Sudan na twĩna Tanzania na twĩna Uganda twĩna timu ithano cigathaka na raundi cia round robin na so far so good for timu wa Falme rungu rwa coaches Gideon Tarus raundi ya mbere nĩ mahotire gũkorwo makĩgũtha Tanzania ya kerĩ maragũtha Uganda hwainĩ wa ira maragũtha timu ya South Sudan othe maramagũtha 3-0 straight set na ũmũthĩ nĩ megũkorwo magĩtiriha magĩthaka na Burundi ona mathaa macio ma thinacara cia hwainĩ na hakĩrĩ na mweke mũnene kana chance nene tondu timu iria cironekanaga ta ikire na hinya muno makiria iri timu ya Wafalme na Uganda Cranes ya Uganda na niturakihotire gukorwo tukihota no imwe rathikana cigana irathie imwe ru niwe guthie tondu cibati guthie ci ithatu na ni urakiona Rwanda na Misri makire thĩinĩ ni maqualifyĩte tayari koguo twina kanya kanene no he kindu ndiretigirire na niwekaga niko gweta South Sudan ndiramiririe githaka basketball ndiona ina andu araihu muno koguo gicoka ningi uke volleyball na kesho ndiro nigo mari araihu ri no tukona thina muingi muno ndikanonete na kesho South Sudan magikorwo mangihota kuhuthira uraihu ucio wao ni ukorwo naguo na ringi wage tactics cia kuhuthira na ukore andu angi ta timu drone ya Tanzania ni tumundu tukuhi no heno turageria gwibanga in fact gwiciria ici ni ngucanio ciao cia mbere ma timu Tanzania rathaka ngucanio ciao cia qualifiers cia mbere ni akuhi no ni marabangika wega ni mebangite wega koguo na South Sudan magikorwo makihuthira uraihu ucio wao wega makorwo mena andu statistics mekumabanga wega mabangire muthako no ikorwo ri timu ya kuhangaisha turithie na mbere thĩinĩ wa ngucanio ici kana mbĩtĩka-inĩ cia volleyball gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na North East handä tuthi horo wa mũbira wa magũrũ Harambee Stars nĩ ĩrathaka ngucanio ya kĩũrata na timu ĩgwĩtwo na bũrũri wa Lesotho no atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Lango engineer captain Olunga athire kũ tondũ aroria gĩkosi kĩu ndinamuona handũ no ndiamuonire yoka gũcelebrate Kogalo no mwĩciria kĩrĩa ũrĩa areka rĩ makathi areka rĩ arahe kanya athaki arĩa njuge andu aria mena roots cia Kenya no makoragwo magithaka kuria nja na itanya rĩake inene nĩ kumba timu ingĩkorwo ĩ numu muno ya 2027 ya AFCON na for me personally I support what is doing ahe each and every person kanya tondu tariu ira nĩ tũrathaka na timu ya Lesotho kuria South Africa njugua makimĩta Lesotho na tũrauma draw ya bao 1-1 Kenya nĩ ĩrambĩte kũbunga mbere dakika ni 12 gũtukĩra mũrangĩri wa Gor Mahia Franco Thiambo no bao ĩracokera kanjwo kĩndũ dakika-inĩ ya 70 so Beni Makathi ka highlights thutha wa ngucanio kana akiaria thutha wa ngucanio augite ni aronire kiria kiratumire tume draw yo ri kana kufunga mbere bao ikagirwo ni kwaga experience no ngirora athaki aingi aria rekirite thini wa ngucanio ti athaki aingi aria tariu ngirora andu aria mari mbĩtĩka-inĩ cia CHAN mundu rari hau no Ben Stanley na mundu gwitwo Sylvester Wino acio angi ni kuma maraumire gĩtĩ-inĩ no Kenya ukirora ni rari na a lot of chances no makaga gu convert so Ben Makathi ni a promise ati muthenya wa kiumia magicokera na ringi ni agakorwo agikira kikosi riu kiega gukira kiria kiari ho hindi wengi no arauga kuhitukira ngucanio ni marathomire maundu matiganite na arona we need to work on our finishing taru no ngirora leo ni thitu bao cio turona turona highlights ya mubira uyu ngirora ni turateire chances nyingi muno mubira ucio muno Lenkupai ni arari na opportunity Zeko Biero ni marari na opportunity nyingi muno marathondekete second half na ukirora nginya uria maraheanaga passes ni ciraingiranaga muno but riu finishing haria niho harari na thina to nginya na Muguimiru uria we kenjuge red hot striker kwa ihinda riri mundu gwitwo Ogam darari timu-ini yo so I think no kaundu kega ka Makathi kuhe athaki matiganite kanya nigetha angikakorwo agi select course giake kia muico no tigwo na nwahetwo kanya ri ndukamu blame na kiringiuria ri Joel Waithera aragire gwitwo niki how ndingimenya kiria kiratumire age gwitwo tondu twanona ri all the former strikers all the former champions Premier League top scorers ri Michael Olunga nginya Omala etagwo Omala Benson Omala othe manetwo I don't know ni gwiciria mundu gwitwo ona tuka ndona wina uhoro wa Waithera baadaye no twiri to tukorege Harambee Stars turari uhoro wa Njuka Muciri Joel Urashi Waithera wa Waithera akirisha kwa cirahura Muciri ngeciria nĩ ũndũ wa Joel Waithera uratongoririe bao nyingi no rigi no itumi cia experience
tondu no experience iri kuna kuingiria ni kuingiria riu hau no gwiciria no kio gitumi kiria mundu gwitwo Ben McCarthy ungimuria muthenya wa umuthi agitetera squad iria akoretwo agita hindi ciothe ni kuga mundu urathaka ligi ya guku bururi-ini ndena exposure ya gukorwo aking'ethanira na timu cirathaka kana athaki angi marahuthika guthaka Europe kana gitaru-ini kia Ruraya making'ethanira nao ni ekwaga exposure no menyeru ucio na tactics icio cia gukorwo agithaka na athaki mathakaga nja wa bururi gwiciria iyo noyo ngikorwo the only reason tondu na mundu gwitwo Collins wa kuria Fortune Sacco nake no aratanya gukorwo akiheo na arikanya no nake akorwo ndakina mweke ucio na gwiciria issue noyo ya uhoro wa exposure na kumenyera gwikara kuri we mundu gwitwo Mugure unjire atiriri Harambee Starlets ni marathii kuria Zambia guthaka ngucanio ya mabũrũri mana na no nyende kuigua ihana atia ni maga ngucira ngucanio ni ya muthenya wa rucio ni mabũrũri mana marebanga ni undu wa ngucanio cia WAFCON 2026 ni rarikana igithamio kuma mweri-ini wa keri mwaka uyu igitwarwo mweri-ini wa kanana kuria bũrũri-ini wa Morocco ni retikirire ni getikirira na boda ni marakonfirmire ni confirmed ni makorwo magikihareria bitika icio ona cia World Cup under 17 twa Mildred Cheche ona makorwo magithi bũrũri wa Morocco koro guthaka icio cia World Cup cia under 17 riu mundu gwitwo Beldin Odemba makiri kuria bũrũri-ini wa Zambia maumagarire muthenya wa iyo na iritu acio turatanya makorwo thaici ni mahotete gukorwo makiiguana na riera na mikarire ya mwena ucio na magakorwo magitrain mbere ya ngucanio yao ya mabũrũri macio mana makiambĩrĩria ucio na timu ya Zambia acio the no gwithima hinya na kugereria gubangirira timu yake kana squad yake no ukwagirira muno agithakira gikiro kiriku kuringana na squad iria akiri nayo mundu gwitwo Odemba ari gwibanga na kuhaririria kikosi mbere ya WAFCON 2026 na tutire umufira airitu ni mahotire ni mathire draw na Uganda na magiqualify under 17 na twathire 0-0 no ndero ri mufiro cio wari na guoya wa Saturday no era ri mufiro cio ni ndaigua guoya ndo na ndo cio aganda magitutiria no ni ahuthu muno the same way we discussed airitu aitu ni mena hinya gukiraria riu no onaga ihenya riu tari ngitumes no ndaugite haha tungiuma 0-0 ithu twi safe that is what we need yeah that's what we needed we no era ri mufiro cio Mugure ni wari kuo no wona nagio ndari show twaduka mabagia twari na guoya muingi muno no ikagia guo maitho gakiona mukirio sawa sawa na no raririkana bado away goal no ikorwo ikimuteithia ni mwamakaga muno Uganda matiakorwo makimatha away goal ingi mamuhure kiria 1-0 mucoke ni mwathi horo wa penalties na ki no ni makigeririe muno ru ni magatungana na South Africa thini wa round 3 yeah round 3 na ya mwisho ni haritu yes ni banyana twabanyana twabanyana ni akura na ritwa ri tumigritwa banyana no twabanyana haya riu tugethie no igatanyo igakorwo igucanio ritu makiria no makirukitie makirika maya mothe makinya round-ini ya mucia tukuhoya muno makiria magakorwo makimanuva na gucoka World Cup but kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji gucanio cirathakirwo Zambia Kenya mena na ku Starlets twina Zambia twina mundu gwitwo Zimbabwe na twina Lesotho na twina ithui Zambia ndio host ile Kenya Zimbabwe na ongerere Lesotho okay au twina mwihoko timu icio he gutukaria ona matanya manene ti mukurikia atia ta uria mundu gwitwo Odemba we eguthurima na kira mekwiruta thini wa ngucanio icio na no muthaki uriku wagirire guthaka gikiro-ini kiriku ndeta guthondeka timu yake ndeta guthondeka timu no to Ben McCarthy areka kura South Africa no gwibanga ukigeria kurora no ura strike wega no attacking yake sawa ni undu wa AFCON 2027 kogo no cia kugereria gwibanga I think ne ngucanio njega tondu ahotani erire because Kenya iguthaka na Zambia Zimbabwe Lesotho then mundu uri okuhota ri macamanie final aria mekuhotwo ri macamanie gwetha namba 3 na 4 so I think as much as ni friendly ne ngucanio cigukona intensity njega ya gwithima tuthie horo wa mahenya acio ni arata ni Eunice ni nyona yakira muno ni ndete muno kurumira mahenya twenda ku host mathako ma Kenya ma Masters ma World Masters
Masters World. By the way, ni ufati ukoro wingirite imahenya ma Masters. Mane mando ria kuru. Mabagia. Kuru muno. Miaka that vai tukaba to. That ni mando anini. No menye 35 and above. Oh, that's why. Na no ithie ginya 80. Mau tuna ndito ihura na mundu witoka magwa kangethe na Njengari na Michael Njengari. Na mugikunjo. Na mugikunjo ri. Ona refari. Uria ndagithi muno. Waihura. Waihura ndagitengera muno. Reure. Reure batagioka kunia kamode na wa Karindi. Acio matingioka. Ona Jeff kuria mutikamuona. Wa Karindi ona akiakinyitie miaka ndangitobora. Wa Karindi ni kule gutengera. Riu timu ya bururi ni koretwo wega muno. Ya andu aria mekinyite miaka 35 guthiĩ na iguru. Kwambata na iguru. Na makiria muno kwasa ruriri ruga ino twaragia ruthimiro. Ni ko tukuona mundu to Mung'ara agiukaga muno 3000 steeplechase. Na angeige we. Na ni akuruga ngerwa yo. Ni mai kuruga ciothe ona mathira ndaika cigana ire magathira. Ino twehereirio mai mau. Bata ni urikie. Ni no nyonyereria steeplechase. No twehereirio mai mau na ngerwa. Kuruga ni ga problem. Ngerwa ni ukamba ugakinya hau. Ukaruga. Aba kwa ngiri. Ukagarara. Kitu ona nyine gukora murakora mutigiriirwo ihinda riu atukoretwo tugika wega thini wa manya macio mandu akuru na by the way matengeragwo ni either kana wari mutengeri elite kana mutengeri we utari no menyeru oro wothe we no ukorwo ni hindi nginya urambiriria gutengera na timu ya bururi ikoretwo ika wega thini wa macindano mathi hindi ciothe ya gitumwo na riu mundu gwetwo Dr. Rose Tata Muya ndikana ririkana Rose Tata agitengera matengera na dereva na gucia ni wa mbere ya dereva long distance riu no akoragwo ari president wa kiama kiu guku bururi-ini orodomwe na thini wa gitaru kia Africa riu we no nyitaniri wa federation iyo yao na AK na kiama kiu kia Africa ni maraikia ihoya ria gukorwo makiheo mweke wa guthagania no mena mwiri mwega they have kept fit na irakiona andu ano anini no ndugicia kirianitie ti muno ni magerete muno kwimenyerera ucio ni Rose Tata Muya ya the president aragikia ihoya ria kuhoya makahariria mahenya maya mathi ma mwaka wa 2032 tondu kuratuika kwina uhoteteku munene muno 2029 ni tukakorwo tukihost world championships cia athletics. Wow, 2029 ya kiruhoro munene muno na wage confirm icio cikire cia muhuhu sitagwo worlds wow ni kindu kire by the way that's a big one. It's a very big event koguo Tukiona talanta no kihuthike kuu. Tugigakinya talanta specifically football ina kirena tata. Ndina track ja. Ni football rugby peke yake. Tiri. Kuna zile Kasarani. Kasarani. Nyayo. Nyayo ni nini? Ni Kasarani. For the world. Ni kinye for the world ni iragwo ni kinyetie standards ni kiona trial nyingi cia Kenya ithiagwo Nyayo. But most likely magetafanirwo Kasarani thika niko twakuria na under world championships under 17 na all African games hidio world athletics AIAAF kana koguo ni megwikia ihoya riu na kungigakinya ni twa host 2029 world championships marendaga maikie ihoya ria 2030 nona riu tutigi world athletics ndigikimuhe kanya maita meri miaka iri rumaniriire so magakirugirio mwaka wa 2032 na maundu macio magikiagirira mothe tugikorwo thutha-ini uyu bururi ukigena kana ukigema muno makiria ni hoti wa guo gukorwo ukihaririria mathako na mahenya na mathako maikiro itiganite makiria mathi thini wa fields no ndire ungenagia ri ni tuko twetogitio mahenya-ini githima tunafurua kofia kila siku ni tole mibira riu wa ngerera ciaria ikaiguika na Brazil nake ni wakinya mathako tutibicanaga alafu ona mathako maya for the first time magioka Kenya ri iyo 2032 ri igakorwo ri ria keri bitika icio gutafanio gitaru-ini kia Africa tondu ria mbere cia thaganirwo 1997 kuria bururi-ini wa South Africa na 97 ni ndari class 1 97 wali class 1 guy it's a long time it's a long time coming but I know you enjoy your youth kabisa enjoy your youth no ni nyumete hau ha youth ndugihote nda ya youth ngihe riu no heirwe no ya masters Hanya maceru magioka guku bururi-ini tutingienda kumenya tungiandikithia tutaenda ni ngamatengera wendo kinyetie kuu asa we ndukamake we bora we nduka tugikia twendirate tu twakorwo twakinyire sawa tuthie kindu gigwitwo kuria kwa second tier ya ligi ya bururi ya National Super League ndionire kwina matwaranite igoti-ini na ndegwa ati nginya Migori Youth nio matongoretie ati ni mekurengwo point 3
no ndu wata gutuma nginya chance yao ya guqualify guthie Premier League ukoro wi muguthe iguthe kurathie atia abeture ni kigutekrare maundu ni maingi tondu riu ni hindi hena cira wariho wahanditwo ni kirabu gia Kabati Youth mathakite na Migori Youth January 11 na makoretwo twi dirisha-ini ya thama na thuguri ya thaki ya January irabu cikigurana kwendia thaki he muthaki kirabu kia Migori makorirwo magisign kana makioya ringi ugwitwo Collins Otieno na gugikirika kandarathi kana maratathi make ni masainitwo nja wa ihinda riria riagiriire kuringana na dirisha iyo ya thama iyo ya January akoguo ni athakithirio ngucanio magithaka na Kabati kundu maumire draw ya bao 1-1 undu ria wararakire Kabati Youth na magitwara cira ucio kuri kamiti kana kamiti ya ngucanio cia ligi ya NSL guku bururi-ini na magituithanirio cira Migori matukire ni marumirire mitaratara ugiteanirio makiapil ringi tondu itua riri ria muthiarira ri apili ya gatatu kuria ru Kabati nio marahetwo nigetha Migori matocwo point icio ithatu na bao igiri cia timu ya Kabati kuracoka maraicokia ningi cira thiini wa SDT kuragituka ru itua riu ria mbere kinyitirirwo uguo ritikambe gukorwo riki-implementwo kana aya matigakorwo marutwo point ici na Kabati nao matigakorwo mongererwo point icio igiri na bao nigukiuga nigweterera SDT uria gutua tondu muthaki ucio ni athakithitio ngucanio ingi kadha wa kadha na timu ingi itiganite kungikinya itua riu ni riakinyirika na ati Migori ni gucerehurirwo point iria ciothe mahotete kuma kwi na muthaki ucio kuma kwiriria fuiria ingi matuke ni marutwo ha igiri ha hemwe Migori no ikorwo na ihinda iritu muno na weta gwikora nginya nja wa ligi ya ikira ku division 2 division 2 ka division 1 koguo tugweterera tuone uria SDT gutua tondu dirikana no atiriri tareke ngurie mure ni hindi maramenyire muthaki ucio ni athakaga kana kindu gikoretwo ni ciro koretwo tugicokio riko ugatuo mugapi cia this season kana cia last season ni cia this season in fact ngucanio yao ya ciro na Kabati specifically tondu Kabati nio mamatorire igoti nio mamatorire kamiti-ini ya macindano ri aya ngigutire bethe gutire kirabu kingi kiana complain ni undu wa muthaki ucio the original complainer ni Kabati ngucanio yathakirio January 11 asainitwo January 8 asainitwo January 8 jawa ihinda no riu ri angikirika ni athakithirio na agithaka na irabu ingi o to ria athakire na Kabati aya makaya guthi gu complain no aya ni mathire gu complain diu kana ni maukeo point kiria reteteratia Migori Youth iraiga atia Migori Youth matigo kiuga o ni mitarata ni marumirire wega signing ya sereirwo for them o maragi mundu ucio ntwa musainire within the perimeters that is the only defense magikorwo nayo but nona riu nao ni marehuranira tondu maramenya marutwo point no mage kwambata tariu mena point 77 magirutwo icio ithatu gutuika ni mekurutwo ri nona meguka 74 nayo 3K ina 73 points Mombasa United ina 72 with 2 matches to go koguo no nginya mehuranire no ithu tutirenda kumenya uria guguthie ithu turahoera 3K itu yambate na mundu gwitwo Kabati onake mundu uria ngidaka ikuharuruka tondu agitukania kuheo point icio ngucanio citigarite igiri cia muthenya wa Sunday na iria ingi ya muthiari Kabati arendwo point imwe peke yake ni agathaka na Naivas na ni agacoka arikie ligi na mundu gwitwo Mufa ngucanio cigirira tigara ona tongererwo point icio ri aheo point cigirira tondu ngucanio umite draw ri point ici thatu maraheo ni appeal court ri ukimogerera igiri tondu ni maumite draw mena imwe tayari mogerera point igiri na marabatara point imwe thini wa ngucanio cigiri tigarite because the difference between them hey mama ko kwao hey mwe memusi no ya Sunday Mesa St Sebastian but they also need to in my opinion I think ni mafati kuhota ngucanio imwe tondu the difference between them na number 17 ni 3 points ni 35-32 so mageluza ya game 17 mahote nona ni makinyirwo so they need a win then makisharia muthenya wa muico ri ngucanio ya muico ri magiaga point kamwe no anangiega ni andu megwitwo 3K na ni turariti ha uhoro wa kwaga kumenya tutire na uma fiu ni watho riku gwakorwo kirumirirwo kana wa goal difference kana ni head to head kana irabu igiri uria twina uma naguo na irabu igiri ni ikambatira
ithatu wa ithatu tutire na uma naguo kana agathaka namba ithatu thake na uria ukariria ugakorwo kuria namba 17 riu thirikari tukamahoera atiriri thirikari tukamahoera muno Migori makorwo makiathirikana maundu macio menamo nigetha thirikari iyo ni mweke wa gukorwo ikiambata na ngucanio mena ngucanio igiri ciatigara mena Mwatate icio ni point ithatu cigikuo ci given kwi mundu gwitwo Macete ya muico Mwatate ithi Mwatate ni ona ni relegated ya muico mena Migori Embu number 1 and 2 na kwena number 1 and 2 si Migori ni number 1 thirikari ni namba 2 na Mombasa kana Migori na Mombasa ya muico na namba ithatu ni ona thina tondu magithie drone uguo ni mweherera ayage when the top two are fighting chance iko namba 3 ni mweherera we still need to see how uria meguthaka round 37 because round 37 nio turathaka weekend ino koguo uria magakorwo marugamite ri niho tugakorwo tukimenya kana namba ithatu ahota ni thina akaria kana ni kwambata akambata because magigathi matiganite na point nini madro ri namba ithatu ahote ri to ni Mombasa United na tia hutho nao ri no ukore thirikari igicuka haya kana ukore riri Migori na thirikari uria ukahotwo ri ni ehera ukore ona nio kana namba ithano ni kanita maini urabata na utarabata muthenya ucio wa koguo thirikari nigethe korwo safe ni hote ngucanio no matigetia hote ngucanio iyo na ko matikuhota ri mahoe nayo Mombasa United slide nigetha ndikamakinyire but ihoya ria turamahoera ri whether namba ithatu na 16 magathi playoffs turamahoera tu marikie within the first two positions okay nitugethie Gor Mahia ni rahotire kombe kia 22nd uona gituikite tari Farmers League no arikana ria gwatikaga kuria ligi ya Faranja ri ni ya PSG na cio ona hedi ya Olympic Lyonnais season mugwanja hedi mathiete mugwanja matekuhutio ni mundu akiweta Karim Benzema yes so Gor Mahia kuhota was it expected, was it more of an expectation kana ni FC ira mahenegire kombe ni personally ona ni ngoretwo ngiuga show ni ndendaga FC ihote muno at least ni undu ugo rauga Gor Mahia yahota muno ri igatuika Farmers League because it is a term area huthagirwo hindi ria ligi imwe rahotwo ni timu imwe all through ndendaga FC at least nigetha kugieka change tondu ngirora timu ya Gor Mahia kaingi challenge agwo ni Tusker riria mataroya Tusker makoya riu the Tusker marari na kukia ndari ni ndirahoyagira FC muno mahote nigetha kugie change but na FC ni rakinyire handu ithakite wega ligi igiuka guthirari maraga finishing power ginya kundu mahuragwo ni police bao ito kwa no ikahurwo ni APS Bomet I think 2-1 so how no ma drop ile point ndungirora ko ni matwaranire ginya thiko ya muico ri FC ni mari na kanya ga kuhota tona Gor Mahia ni yahotirwo ni Nairobi United 1-0 maikoro mena advantage ni mahinguriire FC point 4 so how no mahonokeire but still I feel hede no ya chan mundu gwitwo Kibwage ni akutitwo akiuga mashabiki ma Gor Mahia ni matindikaga timu yo muno and I think that is why Gor Mahia deserves to win title every season ni mashabiki matindikaga muno kwaje he karibu maraiga Gor Kogalo Nyamrithi na weto ni weke jaru wega ri Nyamrithi ni kuga ati kindu kiria gigithi itari kihiu tari gukaranga Nyamrithi ni tariri it is coming from a word called ritho no na tari ugithinja ngukuri no umenyite mwena na mwena uyu umikahure so that is what they say ugo niguo Gor Mahia ikoragwo igikairafu nigo thija imuoyo ndira hada kitari ya kuruga ndiro ni makiwa na ndaka ni karibu kama Kogalo Nyamrithi na maraiga atiriri ni marenda gucoka riu international scene with a bang tondu ngirora thiko iria makorwo magithaka Champions League ya Africa kana Champions League matikoto magika wega ona matikoraga magikora nginya group stage matikinyaga kaingi ona madropa na kuliko bia ire madropaga magakinya magacoka guka guthaka Confederation because waga ku make Champions League ni udropa gugathi guthaka Confederation no to ria Champions League wa tene uria yari ware mu guthaka group wega ri number 3 othe maikurukaga guthaka Europa League so nayo Champions League ware mu kuigira into group stages ukathaka FKF no roire kati ndira thako final ndira thako ega thako 14th no thako final ya FKF Police and Tusker
ona United ndirandena ko defend nahota kogo ni Tusker na Police umwe wao no gadi this wega share no mena experience ya international competition but I think the team that is prepared wega ni Police ukirora timu ya Tusker ndiri na experience hiyo because ona athaki ingi ni hindi marokire thiini wa timu hiyo but mostly transfer season ya kinyari independaga na uria mura performire na haria murathi riu Gor Mahia ni ugakora igika signings njega iria cingĩhota kumatwara thiini wa mbĩtĩka cia CAF Champions League the same with Tusker or Police uria ukahotania geka signings iria cingĩmuteithia gwĩtiria thiini wa Confederation Cup riu wakaruiru tuhe cia your friend ogwitwo Joe Waithira tire horo wake ni arakimathire bao 17 aragituika 19 yes top scorer wa ligi ya Kenya Premier League season 2025-2026 na aragikorwo riu automatically ni withina ni golden boot ngerenwa ya golden boot ya kimera kiu ni wirutaniria muno munene wa mundu gwitwo Waithira na ni arakimererio mata na njire kigwete ni nguthi cia guku bururi-ini ligi-ini ici na riu no gwicũthĩrĩria tukionekana Murang'a Seal ni gutikira gukorwo ikimurekereria thiini wa sama kana ni eguthi na mbere gwikara thiini wa kirabu kia Murang'a Seal na Waithira akiri mwanake muhoreri muthaki wega ni mundu kumenya hau akuhorera ithu tutingimenya kogo akoragwo dangerous kiharo tigwo akoragwo tigwo kuno gutharikira ni attacking yake ena kiria ekirite buti akiumagara gukunge kiri muthuri ukiri muhoreri muno sana ndatu wakimwendithiria wega ona mirango ikihinguka muno makiria angigacira ni twakena twita turia mumbi tugikorwo tukenete muno sana. I also like the fact that mashabiki a Murang'a Seal ni makoragwo mamuhimbiirie tariu as much as ndafungire muthenya wa Sunday ni aheanire assist kuri mundu gwitwo Musa na makiganania na maumire thutha makihota Mara Sugar 2-1 no thutha wa ngucanio iyo ri no mamwitaga King Joe makimwikira kanyamu crown iria ya king na makimu celebrate muno so gwicirio na mashabiki a Murang'a Seal ni makoretwo makimunyitira na njira nene then as the season was progressing nituronire crowd ya Murang'a Seal igikura so at least andu ukukona andu akirima mena timu yao maretira na even when they were going to play away matches no onaga bado no maingiraga bathi magathi kugiriria timu yao koguo as kiria timu igwitwo 3K igika hota kwambatio ligi-ini ri they have an elder brother to learn from andu a Embu na umanyitirire timu ya 3K ya batarigi na ni tugagikena muno twakora na Murang'a Seal na 3K tugakora na Mulima Derby thiini wa KPL na ni undu ukoretwo ugikura na ihenya muno horo cio wa mashabiki kuyukia timu ciao tondu nguririkana ngucanio ya 3K iria meriga guthi gicua-ini ni ya last weekend ni maharurukite na bathi ta 5 cia mathukuru na ni uramenya timu nyingi githie gicua-ini agikorwo muti na fan base yanyu mwena ucio muthiago inyue na technical bench ninyo mugukorwo mukiuganiriria hau no ru ungiona wendo ukinyite ni murekira bathi cia mathukuru maguta makiria ma bathi 5 ri ugwiciria 3K ni ibangite wega fan base yayo inayo tayari na gutanya thina mbere na gukura ni undu wa riu ni ndirakaiguira thigutha nundu wa uthaka Kenya Premier League akimera kiria kingi turathie na mubira nundu anja kwitikirwo kuria macinani by the way ta ujira ngucanire watwehaga cia haria mai mahiu Naroko ni Naroko ni mai mahiu cia Champions gokora andu ni maraihura kiharo wathi goko iharo ni cia icagi-ini andu ni maraihura koguo uhoro iharo ni wa macinani na mubira ukora macinani na kuyukio macinani ni kitu twagire ku encourage tukwena Nairobi City Marathon ni weekend ino ni na of course ni makigite ginya barabara iri kuhingo na meharie mothe metiari mahererie mothe metayari nigetha riu mundaga na kirigwo niki barabara cia hingwo Saturday utuku ukimenya riu ni undu wa mihango iyo ya wihariria ni undu ihenya riu ria Sunday rucini na igitengagirirwo barabara-ini ino ya expressway na atengeri magikorwo makiria ingi anyititemi kana aria maragikuruhanio no tengeri ucio tondu nguciri ni andu akunyita itemi makiria ma 25 na atengeri aria elite kana njorua cio tengeri makiri thi wa 2,000 no giko na kirindi kinene muno gikihiukania guku county-ini ya Nairobi kana mucii wa Nairobi koguo miumagarire na migendere muthenya ucio no ikorwo ikiremerera mathaa-ini ma rucini ndukanagiuke mucii uyu gwikora majamu-ini we ugikare o hari ukirorera ihenya rigithie na mbere ni ikereka ria gatano kuma mahenya maya mambiriria
na magithite na mbere gukorwo makiri platform na magikura nginya kuma namba ya maranyita itemi ikathi ugo yabatirite oroikereka na itanya ni rithi na mbere tondu ni kirutaga mweke kuri atengeri ingi marethegea na marekuria amakiria aria marenda gutengera horo wa mahenya ma marathon ngima 42 kilometers orodumwe na nuthu marathon ya 21 kilometers na mahenya maya mangi manini ma 10 na mavamiri na maciana igikorwo iri muthenya mwega wa nginya wa keep fit kuri andu aria mundu agikeigua no na family fun run na maundu ta macio ona ithio masters no twanjie guthondeka kamwe tuthondeke riu uguo ndakwira tugatengera it's good ni gukura pati okoro mu registrate Nairobi City nigetha mugathio na mwarikia na mathaa matano gutire mundu kumuria we bora ni wa Henyuka Express ndiru na mundu na tuindo twa gukiria wakirikia gwitengera hatajira kiri mugore ukikiria karadio kare first as utangere tuyaga 5 family tuyaga kilomita 5 ni na Kamau na ihura na ciandi waihura ni ari kilomita 2 kari kwa makuri ucuru niguo wega wa riri waihenya riu ritikona pressure na itire mawatho maritu na ni riteithagia ritagwo ria family nigetha rimuteithie oko ni ta kuhurana na uritu mamwega wa mwiri na maundu maria mangi ritire pressure riu ona ni ukora nginya andu maratembea okahora matari na ihenya magatengera makinya matano magatembea aina pressure na ririkagira Nyayo Stadium na mutigotigana mugagithii uguo riu wakiona mama ni agitigwo thutha wa icako gacokera mama mwari ni atigirwo ningi na ndio wega atiriri Sunday ni gakorwo ri Sunday koguo gioka Nairobi umenye faranyingire ikahingo Sunday mathaini ma rucini rithiraga thaa cigana thaa 8 marathoni ni kurika by thaa 2 cia rucini kana congestion iyo congestion iyo mugikari kiendo family rani tuge thaa 8 no mathaini ma thaa 8 sawa reka tuthie macinani ni kuri na macinani ndio ta mifire rathirire riu rigitara betali ni hindi racoka ni gucokereria iracokereria macinani lango ni getacoka tuthie kuria World Cup ngwanjia kuria mwena wa Gilgil tuna mundu gwitwo Nick Dungu arauga ndimugeithie muno na ngeithie timu yake ya Karunga Junior arauga World Cup ino aga support timu ya Portugal arafu kwina Peter Thombe wa kuma kuria Nyeri aranjira muthenya wa Sunday IPCA Spartans igathaka na Kamakwa Green Eagle thaa 5 kiharo-ini kia Ruringu na kukuria Naivasha Champions League coordinator wa mwena wa Mai Mahiu etagwo Jose wa KDF arajira kana ni gathaka na Ubuntu Youngsters ithaka na Goldstone gucoke kugia na Mai Mahiu Derby ya Mai Mahiu All Stars na Mai Mahiu United na Kemora wa Gunia arauga ndimugeithie orondo mwe na Mwai wa kuma Naivasha ucio ni shabiki wa Chelsea arauga ni aratuthekerera muno tondu gikombe kia masikio kubwa tukupata na ni aramenya turagire gikombe kia kinene biu gethini wa mubira wa maguru wa irabu gitagwo masikio kubwa gitagwo Champions League kiwa gikodurira mutia gitishinditwo ni timu nyingi mutinerwo mu comment riure tubikora kaunti-ini ya Murang'a toba tumurike horo wa Nyarari na by the way hena timu ya twariganirwo kuga timu ya Murang'a Seal Women Queens Murang'a Seal Queens marathakaga thini wa ligi ya Division 1 na ni mabatirĩtio guthaka thini wa ligi ya NSL kimera giki ya iretu it's good to note ni mathire mweke ucio muthe wa Jumatano ino magithaka kuria mwena wa kaunti ya Nyeri no ru mundu gwitwo TM Murioki wa timu cia St John's kuria kaunti-ini ya Murang'a mathakaga thini wa ligi ya kaunti ya Airetu Monyo Queens ni gathaka na St John's Starlet muthenya wa kiumia kiaro-ini gia Gaturi na ni ngucanio ya andu megwitwo John Starlet St John's Starlet yao ya mwisho mari awi betika ige muthenya ucio matejagwo Queens magakorwo magithaka na Rwegetha Queens kiaro-ini kia matejagwo Ndunyu ya Chege Airetu Ndunyu ya Chege na magathaka na Wempa South Ladies kiaro-ini gia Shuki na Kabati Starlet na mathake na Gituro Queens Kimorori nayo Pool B Kigongo Starlet ni magathaka na Kigumo Munyu ni Ndauga ni magathaka na St John's na Gida Girls mathake na St Joseph's Starlet kiaro-ini gia thukuru wa Gida Girls icio ni imwe cia ire iguthakwo weekend ino icagi-ini igitiganite ni mwageithio ni riri ni jambe gwitwo Steve Njuguna Steve ni Njuguna ari tothoma nake kuria Komuthai Boys na ni araturira njira ni aranjindorera arariganirwo ni tuhura mubira kuria Komuthai nowe ni Njuguna tondu ndu magitangu fito wathaka kana macigana kana ara twamenyaga ni amuraya na akaguongo we ndirarikana githaka we kwa nini urikana ro mathaka timu ya cukuru we no mathaka timu ya cukuru yes
ni ndatongoragia journalism club na cheering school ndiatongoragio ni Kadeta gwa Murage acio nä maimite gå kå Nairobi no andå ta Mark Kamau andå ta Jacaranda marä ho nä maratwä acio nä akugä rä ria ona Munyambo Stanley he må ndå ta Simba Munyambo ndathakaga defense niä national ndahä tä tie hanini må no wathaka position ä rä kå niä ndathaka defensive midfield gatagatä rä ko nä Declan Rice kana nä Zubimendi tugikinya provincial semi final twathakagĩra kũrĩa Njũmbĩ niko ndathakaga na mbere ingĩenda nĩ ya Bruno nigetha rĩrĩ kwanja nona kipa ũrĩa akoragwo umĩte ukamugana makipa marĩa me mũhahe moimbarora we ũgĩthaka inyanya ni kauga wakalobo hanini ũguo karĩa gakona na gagathimwo harĩa kona no ndĩgagĩthiĩ ta ya Gabriel ndĩrĩ roneka rĩu no mũbira ũcio nĩ ũrakinyire nĩ ũragũire Canada rĩu rĩ ena mũndũ ũtocibu Kang'ethe wa Kĩmani nĩ aratwĩrorera aratwĩta his seniors na mũndũ ũgwĩtwo David Mũthua rĩ ũyũ anjĩra nĩ wa gwitũ gĩcagi reke ndĩmũgeithie tu tafadhali mũgeithie Kaibaga anjĩra anapenda sana kazi tunafanya tugacokia ngatho ndingeithie Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Festus mathaa maitũ nĩ mathira onete kwĩrwo tondũ naguo tũkoretwo tũkumana tũgũtakuma mbĩrĩka cia World Cup ikanjia next week Thursday ngucanio ya mbere gakorwo ĩgatete ka Mexico ĩ mũciĩ gĩthaka na South Africa na ndĩrona tarĩ kũririkana tũraririkana ũndũ ũngĩ tuorete World Cup ĩrĩa yanjĩtie 2010 South Africa manjĩtie na ti Mexico bado mari na Mexico in the same group na France akai maũndũ macenjagia 20 years later 16 years later tondũ kwarĩ 2010 maũndũ kana mathio magĩcokagĩra magĩcokera then in World Cup rĩ nĩ tũrĩ fixture iria tũkoragwo tũmenyerete mũno especially ta Nigeria na Argentina nĩ ikoranaga kaingĩ mũno Faranja na Senegal Faranja na Senegal ĩkuo nĩ rĩkũ ingĩwonete ona Senegal na Brazil na Morocco nginya naita hĩndĩ ya Mustafa Haji na Ronaldo na Bebeto marĩ okuo Tunisia na Spain rĩa makwalify they are a very need fixtures iria for now tondũ nĩ ũndũ wa mathaa rĩ who is favorite World Cup me for me ndarora squad iria inemetwo rĩ me I'll go with Portugal haya Portugal ewe nĩ go support Brazil na nĩ gũgwa Spain na Mũfaranja ni demo Brazil sio timu ithatũ na Portugal ona Jesse nĩ rauga Brazil na Portugal na Africa rĩ ni Ivory Coast Africa ina timu kedai 10 yes ni 10 kana nyanya nĩ ũndũ wa Congo ya qualify na DRC nĩyo yokire nĩyo herie Nigeria tiguo nĩyo herie Nigeria magĩthi playoffs ciathakirwo na kũrĩa sijui Caribbean na kũu nĩgetha tũkĩhingia timu 10 tuika tũgĩkwĩraga ngucanio icio cia World Cup rĩrĩ ikoragwo igĩthiĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũgũrĩ ugaro ũhoro nawe uge ũhoro nĩgetha tũkĩrĩkie mathaa maitũ nĩ mathira nĩ ngatho nĩ gũtũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tũgacokia ngatho mũno cia mwanya mũkĩgĩa na wikendi njega tũgacemania rũciũ tabarĩra-inĩ ya kwandũka tũkĩmũrĩka ũrĩa ligi ya Kenya Premier League na NSL ciakorwo cikarĩte tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũkĩingĩra kĩmera kĩrĩa kĩngĩ twĩna mũndũ gwĩtwo General Shoyi wa Ithafethi tũkwendete mũno gĩa na mahinda mega na niĩ njokie ngatho nĩ mwĩroreri witũ kama kawaida nĩ mwageithio nĩ Mbũrũ Kinyozi kwĩna mũthuri wĩtagwo Mbũrũ wa Nyaga kũrĩa Naivasha Mwanĩki Joel Mwanĩki kuma kũrĩa Mũrang'a na mũthuri ũrĩa wa taekwondo wĩtagwo Ndung'u wa Ng'ang'a tũmacokerie ngatho mũndũ ũrĩa watwĩrorera na ũrĩa watwandĩkĩra SMS na iria tũtanathoma nĩ tũkageria gũthoma hĩndĩ wengĩ na tũmendithĩrie wikendi njega mũthuri ũgwĩtwo Frank wa kũrĩa Naivasha Saloon arauga nĩ wa timu ya Spain ndarĩkĩria hau tũkamũria na matwĩre na nĩ woneka ũhorete mũno ngucanio thutha ngucanio ya PSG ona tũtiraigua ũru ithuĩ mũrenda tũigue ũru ndĩmwĩrie tũtingĩigua ũru ũhorete mũno reke tũrĩkĩrie hau ĩno ĩme tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ thengi mũno nĩwe watwĩrorera na Ngai akũrathime twĩrore mũthenya wa Jumatatu tabarĩra maũndũ maingĩ niĩ hana Joe Waithĩra